Welcome me. Etagwo riu ha ne etagwo nyoko ya thugu nui. You know Yes. Riu njira nganga andu utaru weri muthomu eni umenyaga. Gikowe hau. Ukamenya nyoko ni mwanake muguo ndituguo. Muthaka. Mwanake. Nyarari na riu toka mwena waku. Ona utika kwa ngeta nyoko no tagute. Tondu already biro ĩrĩa ndĩ nayo na thua nĩ yauga atĩrĩrĩ ena mĩgũtha nĩ ironania atĩrĩrĩ gaka gatherĩ iko tabu tondu muthuri nyokori muthuri wena six pack uthiaga tizi mundu wenjereire nderu wena nĩ gũgĩcoka rĩkĩra mũtika itaniĩrĩ nĩ ũkuona handũ hati ũndũ haroka Takagi atĩrĩrĩ nĩ kĩhenjo kuma kũrĩa mũthemo na thugunu na twĩ mĩtambo-inĩ na ndakana nĩ wegũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũtindĩke na mwena ũrĩa wa digital twĩ na Jerry wa digital na Jerry wa digital nĩ ageithia mamu wao kaya mũgeithagia mũthenya reka ageithia mamu wao tondũ mamu wao no korwo arecire Jerry ndanathiĩ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nyina wa Jerry wa digital ũmenye Jerry akinyire wĩra-inĩ na tũcira nĩ twatuire ndekũhikio nĩ Gathaia Gathaia ndaronete andũ we Gathaia nĩ atanaheirwo we ni akĩrĩ na ũmwe we wari horo wa ũmwe Gathaia mũtumia ũmwe Gathaia eno cio eno ũmwe na gatiba na watho nĩ ũrauga tu ĩkĩrĩ mũndũ no mũndũ nĩ tuagĩra no ũkĩra Gathaia ũguo rĩ ũrakĩona no arahanga mena ũmwe no arahanga kĩwatho nĩ gĩtĩkĩrĩte kĩwatho nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩwatho watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ ũrĩa ũrĩenda kĩndini-rĩ tondũ Gathaia arakonoka mũkristiano kĩndini-rĩ kĩrauga ũkorwo na ũmwe no rĩu kĩwatho ndũngĩkũgiria rĩu Gathaia-rĩ handũ ha kũrora kĩũkristiano kaũkĩte kĩwatho na nĩ ũrauga atĩrĩrĩ na karoneka ona gatiraiganĩra na ũcio ũmwe koguo kĩwatho nĩ kĩũmũndũ nĩ kĩũmũndũ tondũ na haha kĩũmũndũ-rĩ tũcoke kĩwatho kĩũmũndũ-rĩ kĩũmũndũ ona ti kuga atĩ ona kaga kũhikio Jerry gagũikara ũguo ndũĩ nĩ ũraga mũndũ ũrĩa kangĩkona kage ũngĩ nĩ gũkira nginya no ũngĩ ndekũme Nake rĩu arahikire-rĩ ongorwo nĩ karahikanirie-rĩ amenya tene ũrĩa mũthuri we ahana ongorwo nĩ arathiĩ oro rĩu ongorwo nĩ arathiĩ rĩu handũ agaikare agacoka agathiĩ ena mũkwanjũ ena mũkwanjũ kuya gũkũ niĩ nduigaikara rĩngĩ gũkũ niĩ bakacaia kũngia na rĩu ona tondũ arangia gĩthemba gĩkĩ-rĩ niĩ ndacoka gwitũ ona ndiũĩ na mĩaka mĩingĩ nĩ itebaya rĩu nĩ mũtumia ũcio rauga agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ ndacoka na gwitũ manya no kahikia au kama amenye tene amenya mĩtugo ya Gathaia tondũ nĩ mũndũ ũngĩ ũĩ ona agĩthiĩ agĩciarwo ndĩrakĩmono haha no kaĩ njora Gathaia Dennis no gentleman nĩ gũthiĩ athiĩte rĩu gentleman harĩ we gentleman-rĩ nĩ kũingĩhia harĩ we-rĩ nĩ kũingĩhia rĩu we ndegũkĩũrio Gathaia geithĩka harĩ we nĩ tũmwĩtĩria mũke mũgerie mũke mwĩgangare mwĩna Gone Wathaita men timu kubwa ũkikinya gĩthaa gĩa thaa mũgwanja nĩguo haha-rĩ twĩna mũndũ gũtambũtuma msima Nyarari ya Afrika tũcanjamũke wega kinya gĩthaa gĩa thaa mũgwanja tũtiakĩnengererio mwaro nĩ Gatonyo wa Mbũngũ men na Kĩangoi wa Toria men Pastor Gathungu Pastor Ben Gathungu ni na Pastor Ben Gathungu ũhoro wa kiugo mũteithĩtie he's a blessed man tene-rĩ na kwa Ngai kwĩ maũndũ mega tene waikara ũguo ũtagĩtakunye ndũngĩona ndamenyaga mbere wara nyuma wara upande shingo nĩ
gani ndamenyaga gutagita kunye no kuma amuru atwikania aje gutungata riu ukona mundu ona ne agia riri wa Ngai neguo ona guthera ona guthera ne wonaga muthuri ucio uria ekoma na thuti mekoiko arafu ona ne atigire kwenya kuhunyuka Ngai kwa maguta kwa haya na tekia kwa Ngai waigua ate ng'ani anaitiririo maguta ri maguta mau ne monekaga ukona mundu ucio ungikorwa mundu one uyu wanga ne mutungatiri ona takirite kora uyu ne mutungatiri tone ena riri uriho ena riri uroneka taru ongerera watoria tha ici Pastor Ben ukuona ri ena riri wiho ni ararura no teka atirira ona witikie nima oya Pastor Ben muiga ha rehaga thuke no kuona gathuke ri ni tagaikeirio mutu wa heho mundu hanene heno tiganu wa maguta ha nyita mundu evangelist Ruso wa Ngojiri blessed lady of God ni arugame haha amen ona takete maguta arugame uguo amen aikarete uguo ri ukunu uri kunore hana ndeka cigana ona ri rehe tata wa Kaimati mariganie yo kuona tiganu ona taretwo ri ni evangelist wa Ngojiri ri neguo ukimenya ni mutungatiri ni kuona maguta ni ukunu uramona tata wa Kaimati ni kwiro ni hunyu ndungata cia Ngai ni cire maguta macio rira waitiririo maguta ri matithiraga neguo matithiraga na nitukanaga ni undu wa gukorwo na atungatiri guku matunyitirira na mahoya tugatugwa evangelist akatundika wega na mahoya mundu gwe utithika we Pastor Ben agatundika na mahoya Karitei agatutungatira wega na ona handu tungithi no iguaga ona tukihoera station ikihoerwo ndukuga ngania haha ngania Pastor Kim Luana Pastor Kim yaga tutungatira no ndungithi handu iraza wahia nyoho ithie wahia nyoho ithie ri kuona ni atiriri inyu yenyewe mutire na gitio horerai to ithio no wahia nyo kana horerai to ithio ne gatonye no ugire gai andwa Ngai mucemanio wa muthe ni twacokia ngatho mahaya ma muthe na no nyende mukire uguo tuhoithio na tucokerio ngatho tucokerie Ngai ngatho no rokuruta wira ucio tuhoithia ni makagari ndungi ona ndungithikiriria ai macio ma makagari matingikinya gutiri kundu mangithie o hare mundu uria mwamurirwo ma baby top no makinye mathie ku oi na guthakora nani ahoete ri aririkane ahoete athito kuma weini tuka mbere yako amen tunyihite tata ndayoge tuka mbere yako hallelujah na hiyo na haha ona ndigo kuririkanite ritwa riakwa ni baby top wakirushi wakamemeka ukamo igi Wathani aria tutigania na thaa kenda ucio tukutake de mahurire thimu njuka kana makinyire o mundu gwake matingathie kondo mahane tuwe mahane tuwe maboma hao no ngitutitere wega baby tom no ijigu nyonaga riri na ngaigua riria ndirathikiriria arikaga nyimbo-ini cia kugoca no selection njega muno hau nema karikira we ne arikagira fiu ona kurikira arikagira fiu ona kuri andu marikagira ukona arikira ajia nginya kurira kowe saba ni mundu mwitigiri Ngai fiu na ni mundu mugoci fiu no ha mahoya ha mahoya ni hodenda athondeke akiariria mwathani atiga utukania na maundu mangi Dani akathie gwetete uguo mitambo-ini akamemeka ukamo ingi karibu sana tushajamu thogono ipasi kwa watu pasi kufikira chonjo kurugari
kurugana mahende makeri no kai no ngumguo no guo kumurogwo ni kuona ni mai ndara aracokereria kuma tamurwo ni corona we kai wa githaka no matirare na ndaci matirathia ndaci kundu ini we matirathia ndaci kundu anga kwanja mena magua magua wake oi magua nake ndaikaire wega ni aracokereria ni ndacokereria ona kamanda nake nagithika kamanda wake oi kamanda ni mutarajiwa ni MC arakiroga magiturua kuria kwao ni kana kabiti ndagwete hindi wengi ni ndi wengi tene yagerete hindi wengi ndahite wega riu riu ni muhiu wega. All the very best kamanda wa Kioi no ani jero mundu gwetagwo riri Ole Naipusi nimezalemeka Ole Naipusi ni mwathai wakwa gitotho kuno ipasi Ole Naipusi yauga geitharia ria mekugwa the ndio kimenya ndio kwaje geitharia me nacoka nyandikira message geitharia mzima Asholeng ne kugate kana ore mundu ariuga nikimathai kuga thank you Asholeng we Ole Naipusi kazi ni ciake ri kazi ni ciake matikura kwenda mwena wa Narok mwena wa Narok kazi ni ciake ni ikomborithitie muthungu muthungu ikamukomborithia migunda munene muno wa kurima ngano kumukomborithia matienda ari mwekura kwa magure ni gukomborithio akomborithio ekata 20 ngiri ta 20 ngiri 20 cia ngano na maikarete uguo ri ngano irakinya kuhurwo ndawa ithu ndikuhurwo ndawa ngano ihurwo ndawa ihuragwo na ndege totoroge ekaicio te guthina bombo ukigwe f ndungirikia ona ndungimenya wiku ihuragwo na ndege Ole Naipusi o mama wao ri na ngaguka maria athuri kindwana makiuga muthenya umwe aca ndege tutuire na ndege ha nige tumukomborithitie tuthire twakuo ni ndege rimwe akihura ngano ri ndatukue Maigwe cama wa ndege no ndereba ni ameraga atiriri etagwo Dennis October no ritwa ria mundu Dennis October ni muthungu cio komborithitio Dennis October akimera atiriri inyui tafadhali ona ngone mukuingira ndege mundu enda ukaingira akuite tuirio tondu guku tungikahura tugikinya hwaini makiuga sisi as chakula munene iria hunwega matigutira makiria Tisa reu ira rocini mwenywe ndege mwenywe ndege maikara haha thutha ndege maikara haria mbere Dennis October ndege ambata aya makuitwo abai murire matire mone maigua kindu ta kiu abai murire ndege tondu iyo ni ndiri maundu maingi ri to nginya korwo njega ri ni tumenya ruo tunini uguo haria yathi kuinama uguo ri haya ni matikire haria thutha ndereba ri ona mai maroka nara makirite gukira matire maigua uguo manyitete ndoguo one ndefona mai maroka na kuria ri na tondu gutire mai gukuite ri ndeo ke understand ni kira githi na mbere na no igua ne ana Ole Naipusi na makazi mayuka ndereba ri haha ri tomokete na kuria ri hano kuhingura kayo mai meketete magwe mai makiharuruka magiteka na kuthikira go ndege kihituka ri ukira rungu wa ndege ramenya aria makuitwo aria mahana haya now ndege toguo ngeirareu erakinya kindu thaa mugwanja no nderahurwo guo nderahurwo marona ndereba njia guthithina wa ndege wanja guthithina ri ndege thiete marona kibao kiandikitwo welcome Eldoret kuma Narok ndege yagire bureki na re mwone kwigata haya kayaga bureki yaga bureki ndereba no guthina arageria kugata nere mire marona kibao
kebao karibu Turkana kuma Eldoret Turkana gothi mathie togua na maumeta haha Naroko kio mongo le kio mongo era hana tarata kira guoka kuoguya guoko kuorio terego yaja kwigata hanini marona ni hega mathie tio meci tiru maracoka na kuria ri ndira banajira ko amera ni turacoka ri narudi marona kebao karibu Ethiopia na no maramaka agwako makaniki andu acio mathiro ko tuko mugima riu ndira barona haha ri ni ahota gwetia raini ndira raini ne etagio gwetia raini ambata riu kuri iguru biu one kuri matuine na wa marajia kuhura thimu ibi matiri mona kindu takiuo kura matuine moini kwa ngai makura thimu hala alia na wapi naone kwa iko kwa Mungu na Mungu hayuko etor maiki rio gatishin matirona ngai marona matu marona matu no ko unekuo kwa ngai bahati mzuri le nyamukigeria kwiga no ni utuko mugima haya ni utuko yo kire utuko ru hende yo nigo tukire riu na ndege no irari thuku tawa matirona mbere that is very dangerous haroka ni atekera ukwegonya ndova nageria kwanja rukwea raini oka okete welcome county of Nyeri marona Kenya mukianyiri no ndo macokete na goku at least riu na gogekia mabeta guthiuruka county of Nyeri oka kuma Ethiopia riu nginyagia Nyeri ha oka okete ukete maona welcome kipipili kwa top nyamone gukeroka no ithu twikure nturaigua atiriri he gatege kanegenaga muno ka iguru muno gatege gatari serious no ndege gambaga wega wona ndege abite he tutege tungi ndau karari kau ne akura ndawa tuoke akurakia ndegeoka iyo to mathogono itororo guo tuno uria ndege na kuria ndege agamba ri na ndirahiu hari ni anaku ino nege nire ndikana itangire thirira maguta yoka ukitara kuria tu ndera ndo kuma riu kibeberi ndera ndo take cover tu ukara usi take cover ando mehithe ndikagwe ku kou no ni akuonaga ngane akuona kaharo gaito haria kambiri tari handu angiumba riu yukire wega mete iguru kaja yata mete iguru we mutito unaona gwagathe mweno wa right na gwathe utanakinya gwa gicinga how right yagwa mite iguru na ole na ipusi ari haha theini na makuzo na makuzo riu manjiria kuhingura murango manjia gucuka one by one no riu magicuka ri ukona gicuka ni kia hata ni ndara ndu twambe twehere tureke macu ndake tondu ariri ndahura mbica yo bata ni muoyo wake tondu mutu na mikunya na mundu no gukuya gukuraga akwira riu aracuka ataketete atamiringite ukona we niwe watongoria macuka mokage ndu herai zubana ndui ikara yoku ashuka mundu wa mbere mundu ndara ashuka oyo Oktoba ndara ashuka mashuka Oktoba ashuka oh my maruga mahau ndagara uo kai to mahepo na mukena mai nigo twambe no tukimahepo ro mundu ukunda to maruga matoire moruraga nerio muteine na ndiraruru mariu ni horire maguta ni mathirire kimako giothe kuringana body temperature body anatomy body microbiology body
acquired immunity negotiate the tuba negotiate the tuba kiondo kia mwiri hingo ciothe ongikamaka kimoko kiuri hari ndugikaganda hari ndugikaganda hekanda kiunduri ndaika Oi, ole na ipusi shida tupu handu gikaganda no ni ndakimwira ati ono mwone onjirire ndemuonie ni hangikate kire no hari ndugikaganda ndacukane uko atite no kiu ne body temperature body biology body geography according to professor hari ndugikaganda Julia ni wapi mtu anaweza ni komu ni ane hari oguo ri kaka kamundu ka ngatheti no ni ngeke kanao no ni ndiye tu ndogwe kanao ne huria ngatheti jekate ni njaje ukumira ngatheti hana uyu mwega makiria ni ati Go TV Lite ni guithetio bei kuma ciringi 235 riu Go TV Lite ni ciringi 199 o mweri kenera mwago thiini wa Go TV Lite download my Go TV app kana hore *423# wikara we connected na Go TV kamodo na kule riu ri gatagate ka ole na ipusi kumuteithiriria na giko kiria marenda gwikari akamundu ka ngatheti ke haha na muthikire gutiro ndo aramenya nie gweka atia ithe ti nde ohore kabanga theti na muthikiriria ni ta ngatheti no hiyo ka haha mbere ihenya page 1 Thuguna Express wathio atia handikitwe gatawega ndauga kamwe oguo kamwe kana tage kagima karu no muthamaki wa bururi ringi gukora gwako gakuyo kwira kirindi atara kirindi gakuyo ni muhiukire ni undu aria marathi kuruma president oguo ovyo na ndona no wega muthamaki ndaruma no muhaka ateo ati kamwe kaugaga ni kagima kuo tuthe ni twenyu kagarie ni muhiukire gakiuga riu haha ri gakuyo no wahiukirwo uguo no we na point to mundu angirumo uria mundu arenda muthamaki ni ateo ni kila mtu kana we mwena wake kana we mwena wao kana we mwena wake muthamaki ni muitiririe maguta o maria tokuraga na nikona ena riri taru ngera arugamite handu uguo ri angirugama handu uguo arugamite uguo kumuona uguo ri ucoke urehe itonis no size ta ya ucoke urehe gatonyeri ono teretwo ukiona riri he maguta meho ni ukuona muthamaki ni page 2 hiyo kana haria thutha hiyo kana haria thutha ihenya last page back page pa kwenda kasia Jimmy wajigiri kuigatwa ODM abo for example muthuri ni athie ni aruta wira angehetia eto no na athuri amwe mundu yakihingicika ndakitu ni kuhingicika anywe ahingicika anywe eto ni hingica cia muhuro ariwa na ni maundu mathi wona muthuri ni anywa na rucio acoke anywe mutumia na muthomithagia hadafu na muthomithia hadafu na agakumthomithia hadafu na muthomithia wa hadafu ni uorehaga thina tondu riri haha rio ka waikirie muiciri mutumia muthuri oka ena tukiri tuiganona twi muhuko okari ndakira hata mutiga kawaretini kakawaretini chikawaretini karuta wareti akaigira hau metha iguru besha akoria niki guko gutari agatha ithu akerwa atiriri we kawega we thambe okome ona mutumia no amure ndagatinde agithamba tondu agithamba toro ni ukura
wethi ukome athi akoma yes ha kabeti nere hauma na ngiri ĩmwe na ngiri ĩngĩ na hena ciringi 500 na mangĩ 5 ciringi ngiri cio ka ngiri 3 no hena karatathi ka 500 na kangĩ ka 500 hena ngiri ĩmwe na ngiri ĩmwe akoma rĩ akĩgamba ng'rrrĩ akanarĩ hau hagatoro gacigira rĩ mũtumia akahiũka harĩa kĩbeti-inĩ akaruta nona ha gaka ka ngiri na gaka ka ngiri agacomora tweri agekira ciringi 100 Ucio no moici agacoka ha 50 ka 500 kaka 500 ri agekira tu 50 tweri koguo muthuri ri ona rucini okirari ni araigua hena maratathi harawani ndio tinda kirora hena indo yes ndio ari thigo comora oguo ri ari henya mari akwa ni igana kana comora ga 50 etie kiro igere hakiri ciake ri sikomwe aratunyirwo kuria aranyua macoima tondu ena igire na tya mutu igana ona na mbeca irio ho kwa mutumia acomorira aharukia na eka atia no ya kwa mutumia ri no riri gathe tondu gatirenda kuria mutumia ri na koto stress no hunyo stress ina na hunyo no stress ina kona hunyo karondo nekio kengegiria mukuria waje orie kai wahikirie muici muici original ucio original